Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kwehokera mothe chama yaita Ngai ugite na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kwehokera mothe chama yaita tiwe Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndehokera negeretie negeretie
turakwihitha mutura muoyo thakame-ini yaku Ngai. Thank you, Lord, we worship you. Thank you, King of all the glory. Ngai, nitwagutia na nitwakwambararia muno, twakwenyihiria na twagutuginia muno gaturume kaririri. Twaguthathaiya ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa hinya waku. Twagutia ni tondu wa unene waku Ngai. Twakunenehia ni tondu wa gukorwo hamwe na ithui kuma muthenya wa Friday, gutugitira, gutumenyerera, gututwaririria njira-ini ciaku, gutukira maundu ma magegania, gutuhe kanya kangi gucemania kigongona-ini giki Ngai. Twagucokeria ngatho Ngai witu, nitukenetio niwe, nikio tukite guguthathaiya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya. Tukenetio ni utugi waku, nitukenetio ni tha ciaku, nitukenetio ni wendo waku Ngai, nitukenetio niwe gukorwo wi hamwe na ithui. Tuonete hinya na unene waku, tugacama ukaro waku Ngai. Hwa-ini wa umuthi turoiga ni wega Baba. Ndagutia ngikunyita ugeni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ukorwo hamwe na ithuĩ tugigutungatĩra na tugikwambararia hwa-ini wa muthenya wa umuthi. Jehova Ngai witu, ta ciũmbe ciaku irĩ muoyo hwa-ini ũyũ, nigetha tuguthathaiye o ũrĩa we ũngĩendaga tũrume kaririri. Tuhũthĩre tu mũtũra muoyo, nigetha tugutũgĩrie na tukwambararie muno. Tuhũthĩre mũtũra muoyo, nigetha ngoga ya rĩtwa rĩaku ĩthiĩ na mbere kũmenyekana gaturume kaririri. Kĩo tũragũtĩĩa, kĩo tũrakwambararia, kĩo tũrakũnenehia na tũkauga we wĩ Ngai witũ. We nĩ ũhotaga, we ũtũhotanĩire, we ũtũrũĩrĩire, we ũthamakĩire mĩtũrĩre itũ, we ũkoragwo hamwe na ithuĩ ndagĩka na mathaa. Niwe tuoka kwambararia na niwe tuoka kunenehia Ngai. Tugikuthaitha tu mũtũra muoyo, urekererie mũraika waku wa gũgũthathaiya. Tugiguthaitha tu gaturume kaririri, urekererie mũraika waku wa mathaithana Jehova, tondu we wĩ Ngai. Ngai witu, twarana hamwe na ithuĩ, tuhe resources ciothe cingĩbatarania, getha ũtungata ũyũ mũtũra muoyo ũgũkinyĩrĩre mũtũra muoyo na mũtararĩko mwega Ngai witu. Nĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ wĩ wa kũgocwo, nĩ tondũ wĩ wa kwambarario, tondũ wĩ wa kwĩnyihĩrio Ngai. Thamakĩra maikoroboni ici Ngai witu tũgĩcihũthĩra, thamakĩra kamera ici gaturume kaririri, thamakĩra instrument yothe kũhũthĩka Ngai mũtũra muoyo, getha ũtungata ũyũ ũgũkinyĩrĩre Ngai witu. Wa kũgocwo, na we wa kwambarario, na we wa kwĩnyihĩrio Ngai. Twagũtĩa na nĩ twakwambararia, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Nĩ wega mũno mũrori wa Theophilus TV, nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ hwa-ini wa mũthenya wa ũmũthĩ, gakunyita ũgeni mũno kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus cha Njatha-inĩ. Ũketũthathaiya Ngai, ũketũmwambararie wĩ harĩa ũrĩ, wĩ wĩra-inĩ, wĩ nyũmba, wĩ mũciĩ ũhurũkĩte. Gakunyita ũgeni mũno, no nĩ Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya. Ũyũ nĩ ũtungata wa gũthathaiya Ngai witũ na gakũmwambararia mũno, kũmwĩra nĩ ahotaga na nĩ agĩrĩire. Nikio twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ, twĩna thayũ kuma itigana rĩa mũthenya wa Friday, twĩna thayũ wa Ngai, na nikio Ngai atũkinyĩrĩirie mũthenya ũyũ ũngĩ mwega wa kũmũgoca na kũmwambararia na kũmũthaitha, nĩ tondũ nĩ aiguaga. Koguo katũnyitanĩre hamwe nawe, ukatũigue kiugo, ukatũmũthathaiye, ukatũmwambararie, ukatũmũthaithe, ukatuge nĩ ahotaga. Tũkĩte haha tukuga we nĩ mũtheru, makĩria ma mothe we nĩ wa kũgocwo na nĩ wa kwambarario. Ngakũnyita ũgeni mũno, we wĩ online, we wĩ TV-inĩ, we ũngĩhota gũkinya kĩgongona-inĩ. Karibu sana, twambararie Ngai. Amen, amen, hallelujah. Tanero nene
tekirie darea dirika Uruko
Oguo niguo twiga Ngai witũ tene kwĩhitha tũkwĩhitha o hau thakame-inĩ yaku Jesu. Hau thakame-inĩ yaku niho twehitha hwa-inĩ wa ũmũthĩ, na hau thakame-inĩ yaku Jesu niho tũcũthĩrĩirie kwamũkĩra ũhotani, niho tũcũthĩrĩirie kwamũkĩra ũtorania. Niĩ ngombo yaku hwa-inĩ wa ũmũthĩ na wiki ĩngĩ Mũrungu ũrĩ tha ĩrĩa tũtarĩ tuona, ndehitha thakame-inĩ yaku Jesu, na njetereire kwamũkĩra hinya waku Jesu, na kũhetũkĩra hinya ũcio waku Mũrungu njũthĩrĩirie ũhotani mũnene. Hwa-inĩ wa ũmũthĩ ngĩgũtungatĩra, hwa-inĩ wa ũmũthĩ ngĩgũthathaiya. Ndetia Mwathani hinya ũcio wa thakame yaku Jesu ũkinyĩre mwĩrorerio na mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa matu-inĩ ngoro cia andũ aku irogĩa na hinya, Mwathani wa muoyo marogĩa na kĩrĩgĩrĩro. Hwa-inĩ mwega tũgĩgũthathaiya twĩ hamwe, ndamagaithĩria roho waku mwega, ndamagaithĩria roho waku wa thayũ, ndamagaithĩria roho waku wa riri, roho waku ũrĩa ũrehaga gĩkeno. Meke wega Ngai wa matu-inĩ, rahũra ngoro ici cinamĩte, cokia kĩrĩgĩrĩro kũrĩ arĩa matarĩ nakĩo. Nĩndagũthathaiya, nĩndagũtũgĩria, kokorwo hamwe na ithuĩ ona tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku. Twarĩrie Jehova twĩ ciana ciaku, twarĩrie twĩ ngombo ciaku, ko tũrute, ko tũtongorie, ko twarĩrie Ngai witũ, ko tũririkanie. Nĩndenyihia harĩwe, niĩ ta ngombo yaku, ndũma nĩ ngũthiĩ Mũrungu ũrĩ tha, njatha nĩ ngwathĩka, ndakũgoca na ndakwambararia rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũhoya na gwĩtĩkia na tuseme amen. Karibu sana mwĩroreri na mũthikĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus hwa-inĩ mwega na thĩinĩ wa Theophilus TV, tũgĩthiĩ kũigua mũgambo wa Ngai hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Pastor David Mwai, na njaragia ũhoro ũyũ wa Ngai ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wakwa. Ndĩ mũhonoku na kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno harĩ Ngai ũyũ ũtahiũhaga, na Ngai ũyũ ũtaceragĩrwo, Ngai ũyũ ũkaga kahinda karĩa we mwene abangĩte. Nĩgũkoragwo na mahinda ma andũ, nĩgũkoragwo na mahinda ma mũndũ kĩũmbe, no nĩ kũrĩ mahinda ma Ngai, na macio nĩmo matũgĩru, na nĩmo makaru, na nĩmo magũkinyanĩra. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũtwarwo kahora na rĩngĩ rĩa gũteng'erio, tondũ Ngai witũ nĩwe mwene seasons. Aririe thĩinĩ wa Koherethu akiuga atĩ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Ihinda rĩa kũhanda na rĩa kũgetha, ihinda rĩa gũte na rĩa gũcokanĩrĩria, na mahinda macio mothe nĩ ma Ngai. O situation ũrĩa wĩ thĩinĩ wayo yana ũndũ wa kũmenya atĩ wĩ in a season na nĩ gũcoka ĩcenjie nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. No niĩ ndoka gũkwĩra atĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ kũmenya atĩ we hĩndĩ ciothe ũikarĩte mũbango-inĩ wa Ngai. Nĩ ũrũmĩrĩire ũthingu na ũtheru, nĩ ũrũmĩrĩire maũndũ marĩa Ngai athanĩte o marĩa magĩrĩire. Twĩririkanie uge wa Ngai kũhetũkĩra Habakuku 2, Habakuku chapter 2, na tũkũrutia hau ĩmwe. Habakuku chapter 2 na tũkũrutia hau ĩmwe. Habakuku nĩ Ngai wake mwarĩirie, na Habakuku arĩ mũnabii wa Ngai, na rĩu agĩkĩaria mahinda-inĩ macio mathiangu, no mũgambo wa Ngai ũkoragwo wĩ mwerũ hĩndĩ ciothe, tondũ araga metha akĩmenyaga arĩ imeho. Na rĩu hwa-inĩ mwega we na niĩ nĩ ithuĩ arĩ a mũthenya wa ũmũthĩ a kiugo kĩa Ngai, a mũgate ũyũ wa muoyo. Nĩ ithuĩ Ngai aharĩrĩirie nĩgetha tũigue ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Maandĩko makaria kuma hau ĩmwe, Habakuku 2 kuma 1. I will take my hand
to wash. I will take my stand to wash and station myself on the tower and look forward to see what he will say to me. And what I will answer concerning my complaints. And the Lord answered me, write the vision, make it plain upon tablets, so he may learn who reads it. For still the vision awaits its time. It hastens to the end. It will not lie. If it seems slow, wait for it. It will surely come. It will not delay. Father, bless your word tonight. Release your touch tonight. And release the spirit of revelation tonight. May it have a space in our heart and the souls of the listeners and viewers. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Na tuseme amen. Kiugo giki kia Ngai no gwicokera kirecokera muthenya wa umuthi ni tondu Habakuku ni kwaririo aririo mahinda macio. Na Biblia yatwira ati ni kuga we mwenyewe augire kana akiyariria he mattered agicurania uguo ngoro-ini uguo akiyariria uguo ario wiki akiuga ni kurugama ngurugama handu iguru na njoke ngina undu wa kuona uria nguga ni tondu wa mateta makwa. Igeciria Habakuku ni agite na ihinda ria gweterera Ngai, akamweterera akanoga, akahoya Ngai akona tatacokagia mahoya, akamuthikiriria akamweterera ona akona hitare ng'ano cieganagwo ni gukoragwo na Ngai, agathethuka akona ta maundu make ta matagakinyanira, mahoya maria hoya ta matagacokio, nginya hihi akanjia kuona tatari mwite. Situation icio ciothe ni ikinyagirira mundu hindi ria kwarituha na hindi ria maundu matindikiriria mundu ruthingo-ini. Ni wikoraga utungatite Ngai muno, umuhoire muno, no uri utungatite na hinya, uri umuhoire na hinya, uri wihothire na hinya, no uri urutire indo ciaku na hinya wira-ini wake, ugakoraga ati niguo moritu maragukora, niguo design njeru cia gukuhinyiriria yaumira, hindi iyo nirio cambirio biu, nirio uigireirwo igenyo biu, nirio wirirwo maundu wikite utekite, ugekora in such a situation. Hindi ria we in that situation ni ukiraga handu we wiki, ukaigua to kwehera, ugacoka ukona wehera Ngai ni agukuhura kiboko, ukarigwo ni kukwega, ugekora ugicurania no kiuria kai Ngai arathimaga a, kai Ngai atetagira a, kai Ngai aiguaga a u, ai koguo ndimucaritie ndanjiguite, ai koguo ndimutungatirite no ararekereria huru, no ararekereria nyaririke, no ararekereria njukwo, no ararekereria njigirirwo igenyo, no ararekereria njikarirwo thi njirirwo. Kai Ngai uyu arutaga wira atia? Ni maundu ureka ugeciria uga complain thiini waku, ugacoka o rimwe ukaririkana Ngai ndendete uguo, Ngai endete tumweterere, Ngai ndahiuhaga na ndaceragirwo. Kiugo kia Ngai gikanjia ningi gugakwariria gigucokagia raini-ini cia Ngai, tondu Ngai ni arona weakness ciaku na Ngai ni arenda urime-ini hariwe tondu niwe wagwitire. Anjia gugucokereria unyitagwo ni guoya ningi no ukanjia kwiyuria what do I do? Habakuku akinyitwo ni handu ta hau niguo ndiciragia, na nginya akiuga ni guthii nguthi handu hatugiru, nugame handu hatugiru.
njoke riu ndicirie uria nguga ni tondu wa mateta maria ndetete ndicirie riu uria nguthaitha Ngai uria riu ngucokia ndugu yakwa na Ngai tondu ni maneni complainite ni njikite wrong judgment ni nduiriire andu cira ni negenete. What do I do now? Reke ndicirie ngurugama handu hatugeru nguthi handu kirima-ini ndicirie uria nguthaitha Ngai wakwa ni tondu wa mateta maria ndetete maria ndimutetetie. Nake Ngai ni tondu ni wa matha maingi na Ngai ni wa wendo muingi. Hindi iyo Habakuku ekaga uguo. Ngai akimumirira na mugambo kimwira Habakuku tiga maundu maingi ni no ngui na no ngwendete ni njui weakness ciaku na ndio hamwe nawe no uria bangite gwika iguru riaku nditigithitie gwika. We niwe urona ta njikarite, we niwe urona ta njereirwo, andu nio marona na makajaji na makaria, no nie ndi Ngai ri o niguo ngukwira Habakuku andika kioneki giaku no kiandike wega na namba nene undu kingithomeka ni mundu uguthia tengerete. Agicoka akimwira ona koge ikara undu uria ngukuhakikishira ni ati kioneki kiu ngwikirite ni gigukinyanira. Gutiramakania gukururio ndoro-ini maita maigana, gutiramakania kuhingirwo mirango maita maigana, gutiramakania ukwambirwo thingo maita maigana, gutiramakania ni ndundu cigana ciguikara thĩ cia gukuharagania. No ni atiriri Habakuku andika kioneki giaku na namba nene. In other words, yendaga kumwira ndukaume witikio-ini uhoro-ini waku wa kunjitikia, uhoro-ini waku wa guthikiriria mugambo wakwa, no uhoro-ini waku wa kurumirira mugambo wakwa. Habakuku ndukae guthenga, ndukae guthenga hau uhoro-ini waku wa kundungatira na kio, uhoro-ini waku wa kundungatira utegukua ngoro, ndukae guthenga hau uhoro-ini waku wa kumaintain uthingu na utheru. Habakuku ndukae guthenga hau. Aria mararia reke marie, aria maramba nyambo ciao reke mambe, aria maroya mahiga reke moe, aria maraikie nyuguto reke maikie. No we Habakuku, focus to your cause, focus kirikaniro-ini kiria turikaniire nawe. Thikiriria uria ndirakwariria kuma ngoro thiini, tiga gutegera thu matu, thikiriria nie tondu nie ni Ngai waku na nie ni njuragaga na nganina muoyo na ngaikia mwaki-ini. Thu gutiri undu munene cingika ona ko ciageria cikurage itingikiria hau. Hallelujah. Hwa-ini wa umuthi niwe nani turaririo maundu maria maturagaga ngoro ni maingi. Paulo akiaria thiini wa first or second Corinthians 10 alitie akoiga na kuo gukua nguaga oro muthenya, nguaga oro muthenya ni tondu wa Kristo. Ndaga kuga nie ni gwicokera ndicokeraga o muthenya ndi Paulo na ngacurania maundu maria njikite matagiriire, mierio iria njaritie, ndundu iria thondekete, njama iria bangite citari cia Ngai, ngecurania na ngona mahitia makwa, ngacoka maru-ini, ngacoka mutharaba-ini, ngamahera. I die daily for the sake of Christ. We nani hwa-ini wa umuthi ni kaba tungikua ringi o mwiri-ini uyu. Mathugunda moru na meciria moru tugacieheria, tuke refresh oro muthenya, tutigaikarage na uira wa ira, tugiikare na uira wa ruci-ini, ikara na uira wa ndagika iyo, ndagika ino turi. Na nikio Johana augire ati tungiuga tutire na mehia no kwihenia tungikorwo tukihenia, naguo horo wa ma ndungikorwo uri thiini witu. Gitumi tutegekaga ndagika kwa ndagika na tugekora mehia-ini o ndagika ni tondu nitugia na undu wa gutarania na guthugunda. Toguo Habakuku athugundaga agiciria Ngai ni amutiganeirie, no Ngai akimwira hold on, horera mundu wakwa, tiga gwithinia ni maundu maingi, ikari uthingu-ini na utheru, ikara utungata-ini wakwa, rutithia kiheo kiu nguhete wira,
unjetereire na niĩ ndĩrakwĩrĩra no ngũka na ndigũtĩra. Hwa-inĩ wa ũmũthĩ ngwenda gũkwĩra ũgĩe na hinya, ngwenda gũkwĩra wĩhe hinya, ngwenda gũkwĩra ũkindĩrie ũtungata-inĩ wa Ngai, ngwenda gũkwĩra ũtungate Ngai ũtekũrora nĩkĩ wĩ nakĩo na nĩkĩ ũtarĩ nakĩo, ũtegũthikĩrĩria ndoro ĩrĩa ũkũhakwo na inyũrũri iria ũkũnyũrũrio, tondũ Ngai witũ nĩ aroka na ndetĩra. Ngai witũ nĩ aroka na ndegũikara. Ngai witũ nĩ aroka tondũ ũguo nĩguo araheana hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Ndoka gũkwĩra Ngai waku ũrĩa ũtungataga na ma na roho nĩ arogũkĩra. It doesn't matter what surrounds your life. Utiramakania nditi iria cigũthiũrũrũkĩirie, utiramakania wonekaga we nĩ wathirire, we nĩ wacereirwo, we ndũrĩ kĩene, we ndũrĩ kĩhumo, ona ndũrĩ rĩtwa. But I'm here to assure you that this God of assurance, he is alive. Ngai witũ e muoyo, na Ngai ũcio tungatagĩra e muoyo, na Ngai ũrĩa tũrathathaiya hwa-inĩ wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus ti Ngai wa mĩicũhio, na ti Ngai wa Illuminati, ti Ngai wa gonaragũri. Ũyũ nĩ Ngai ũiguaga, Ngai wĩ muoyo, na Ngai wĩkaga, na nĩ ekaga na ihenya mũno gũkĩra ũrĩa we ũngĩciria. Nĩ ahiũhaga narua mũno agĩũka gũtetera andũ ake, agĩũka kũhonokia andũ ake gũkĩra ũrĩa we ũngĩciria, tondũ hinya na ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. He is a faithful God. Hwa-inĩ wa ũmũthĩ ngwenda tũmũthathaiye twĩ hamwe. He is a God who fulfills his promise. He is a God who perfects our visions. Nĩwe wĩkĩraga cioneki thĩinĩ witũ na agaciuma thutha agoka agacikinyanĩria, no nĩ arenda tũgĩe na wetereri thĩinĩ wake. Wait while you are in Christ. Wait while you are in the word. Wait as you clean up your heart and as you clean up your mind. Theria meciria maku, theria rũrĩmĩ rwaku, theria ngoro yaku, ũcoke weterere wone ũrĩa gwĩka. Mũini wa rwĩmbo ateithĩtio nĩ Ngai augire atĩ etererai muone ũrĩa gwĩka. Etererai muone ũrĩa Ngai witũ egwĩka, na Ngai nĩ ekire. He did it for the Israelites and he can do it for you tonight. Kwa hivyo simama popote ulipo, ukiwa nyumbani na ukiwa kwa gari, kuwa attentive, enda pamoja nasi tukimuthathaiya, tukimwita Ngai ũhingagia cioneki citũ, Ngai ũkinyanagĩria cioneki citũ, tukimuthathaiya hamwe nawe, tukimwĩraga we wĩ Ngai, Ngai ũthathaiya ũkinyanagĩria cioneki, we ũrĩ Ngai mwitũ, we ũrĩ Ngai mũtheru, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa gũtwarĩria na gũtũhe assurance atĩ nĩ ũroka, ona ko tuona ta ũikarĩte ũrĩ o njĩra, we ũratwarana na timing yaku. Timing itũ ĩrĩa ĩratũma tuone ta tocereirwo, ĩyo nĩ itũ, no timing yaku, ihinda rĩaku Ngai tirĩcerere, ihinda rĩaku tirĩcerere ya gũtũrathima, ihinda rĩaku tirĩcerere ya kũrathima mwĩroreri ona mũthikĩrĩria, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. I thank you my God. I thank you for your word. I thank you for your assurance. I thank you for your divine visitation tonight. I thank you as you let your word do marvelous and do wonders and do terrible things in the lives of the viewers. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ndagũthathaiya Ngai witũ, nĩ ndagũthathaiya mwene hinya. Inua sauti yako mtukuze Bwana. Abararia sauti yako ambia kũmũthathaiya. Mũthathaiye na ciugo iria Roho Mũtheru arekĩra thĩinĩ waku. Mũthathaiye Ngai. Mũthathaiye Ngai. Mũthathaiye Ngai ũyũ wakũhe kĩĩranĩro atĩ akwĩra no aroka. Ndacereirwo gũkũhe kĩrĩa ũbatarĩtio nĩkĩo. Ndacereirwo gũkũhe mũthuri, ndacereirwo gũkũhe mũtimia, ndacereirwo gũkũhe ciana, ona wetwo thata ndũkae kũmaka. Ndacereirwo gũgũtongia, ndacereirwo gũkũhe ũtheremu, ndacereirwo gũgũtwara kĩrathi kĩngĩ, ndacereirwo Ngai witũ. He is a faithful God. Anatũhe assurance atĩ Ngai ũyũ ndacereirwo Ngai witũ. Thank you Ngai tondũ ndũcereirwo gũtwĩkĩra, ndũcereirwo gũtũhe rĩtwa rĩerũ, ndũcereirwo gũtũtwara rebu ĩngĩ, ndũcereirwo gũtũhonia, ndũcereirwo gũtũhingũrĩra mĩrango ya ũtugi na ũtungata waku, ndũcereirwo Ngai witũ gũtũhe kĩrĩa gĩothe twĩriragĩria. Ngai witũ no ũroka. You are coming. You are coming. You are coming to fulfill your promises. Thank you Jehovah. We Ngai wa Habakuku, we Ngai witũ, we Ngai witũ hwa-inĩ wa ũmũthĩ, mũhingia wa ciĩranĩro, mũhingia wa irĩkanĩro, mũhingia wa cioneki, mũkinyanĩria wa iroto,
wewe Ngai witũ nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũthathaiya, niĩ ngombo yaku nĩ ndagũthathaiya, ndagũthathaiya Ngai wakwa, ndagũthathaiya Mwathani. We ũheaga riri, ũheaga gĩkeno, ũheaga kĩĩrĩgĩrĩro, ũheaga ũũgĩ, ũkahe ũmenyo, ũkahe ũtaũku, ũkahe gũkirĩrĩria, ũkahe gweterera. Ngai ũrĩ Ngai, ũrĩ Ngai ũroaga mbara ciakwa ciothe, ũtoragia thũ, ũkaunanga mĩguĩ yothe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũthathaiya. Somebody praise the name of Jehovah. Mwambararie wewe, mwambararie wewe, mwĩre niĩ David Mwai na rĩtwa rĩaku, mwĩre niĩ Mwangi, niĩ Kamau, niĩ Njoki, niĩ Wanjirũ. Oh my God, arĩria Ngai na ciugo ciaku ũkĩmũthathaiya ũkĩmwĩra thengiũ tondũ nĩ ũkinyanagĩria, nĩ ũkinyanagĩria cioneki, na nĩ njũĩ iria ndĩ nacio nĩ ũrakinyanĩria, nĩ ũkinyanagĩria iroto iria ndotete nĩ ũrakinyanĩria, cioneki nĩ ũkinyanagĩria, ciĩranĩro ciaku iria ũnjarĩirie na mũgambo waku ngaũigua, ona iria warĩtie kũhetũkĩra ndungata ciaku nĩ ũrakinyanĩria, ona irĩkanĩro iria tũrĩkanĩire nawe nginya kũhetũkĩra covenant prayers. Mwathani Jehova Ngai, kwa ihinda na tũgĩkinya mũthenya wa Friday, niĩ nĩ njũĩ Ngai wakwa atĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũranjĩkĩra, nĩ kũrĩ maũndũ ũracenjia. In the name of Jesus, in the name of Jesus, nenda mbere zake Bwana. Speak to God, speak to God. Mwĩre wewe Ngai, wewe Ngai, wewe ni Mungu munene mũno, Ngai ũhingagia ciĩranĩro, Ngai ũhingagia cioneki, Ngai Ngai
Nema we Ngai. We Ngai monene Ngai. We monene Ngai. Gutire Ngai ukihana tawe. Gutire Ngai ukihana tawe. Nema we Ngai. We Ngai monene. We Ngai monene. Oino mothe turauga gutire uhana tawe. Turauga gutire ungiigananio nawe Ngai. Nema wewe Ngai. Mwere ne Ngai monene. Gutire Ngai ukihana tawe. Gutire uhana tawe Ngai. Gutire uhana tawe Ngai. Nema we Ngai. Mwere ne Ngai monene ma. We Ngai monene. Gutire Ngai ukihana tawe. Gutire ungiigananio nawe. Gutire ungiigananio na hinya waku mutura muoyo. Gutire ungirugama kinyume nawe Ngai. Hinya waku ni munene. We Ngai monene. Nitwaguthathaiya uru hinya wa mothe. Hwa-ini wa mothe nituga ni wagereire. Hwa-ini wa mothe nturaguthathaiya twekwiraga ni wagereire. Ndagutia Ngai. Ndagutia Ngai. Ndagutia hwa-ini wa mothe. Uriku-ini wa ngoro citu turauga ni wagereire. Uriku-ini wa ngoro citu ni turauga we Ngai monene. Gutire Ngai ungihana tawe Ngai. Nema we Ngai. We Ngai monene. Nagotire Ngai ogetawe. Nagotire
Jehovah. Wewe Ngai. Eke hoti ma. Weke hoti Ngai. Weke hoti motora moyo. Weke hoti Jehovah.
Jehova, mwere hwa-ini wa umuthi. Jehova, mwere ni munene. Jehova, we gutwagutio, we wakwambarario, we wakunenehio, gutire Ngai ungi uhana tawe. Jehova, nidagutia, nidakwambararia, nidakwinyihiria, nidaguthathaiya. Wewe Ngai munene ma, unene waku ni wa gutio, unene waku ni wa kwambarario, unene waku ni wa gutugirio. Nidagutia Ngai, wewe Ngai mutura muoyo, wewe Ngai mwene hinya, we wa gutio, wene wedatia, wene wedambararia, wene wedanenehia, wene wedatugiria, wene wedathathaiya. Wewe Ngai wa gutio, we wa kwambarario, ina mbere kwambararia Ngai. Mwire wewe Ngai wa gutio, we Ngai muthamaki, we Ngai gaturume, we Ngai hinya wakwa, we Ngai thayo wakwa, we Ngai utugi wakwa, we Ngai thayo wakwa uria uhete, we Ngai ugima wa mwiri uria uhete. Wewe Ngai Jehova, nidagutia Ngai, nidakwambararia. Nima we Ngai, nima we Ngai, nidagutia. Nima we Ngai, nima we Ngai, tumwire nima we Ngai, nima we Ngai, tumwire nima we Ngai, nima we Ngai. Wewe Ngai Jehova, tumwire nima we Ngai, tumwire tukimuthathaiya, tukimwiraga nima we Ngai. Taho tago
ũtahotagwo, we wĩ Ngai ũtahotagwo. Ũguo nĩguo twauga, twakwambararia, twagũtũgĩria, twagũtĩĩa ta Ngai ũkinyanagĩria cioneki na Ngai ũtahotagwo gũcikinyanĩria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, twagũtĩĩa, twakwambararia, twauga wĩ Ngai. Thank you Lord, thank you Jesus. Mwĩroreri thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, karibu nawe warĩkia gũkorwo waingĩra mĩtambo-inĩ, no tũrathiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai thĩinĩ wa programu ĩno ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai. Tũkũhũmũka hanini tũkunde tũmaĩ, alafu tũthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai witũ nginya harĩa tũkũrĩkĩrĩria mathaa ma thaa ĩmwe. Karibu sana. Jehovah no hotagwo, yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto. Munene waita niwende hokera, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto. Munene waita niwende hokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno. Njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwe ndehokera, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie,
ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene wa ita niwe ndĩhokera nĩngeretie ya mundu tarwaraga murimũ wĩtagwo Ndiku nĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru magathukia maũndũ mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire
yetereire inya wa iguru Ngai akiuga ndũraga muoyo ndingĩtũrania na indo njũru kũhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Jehova,
njoke unjuge mai thikiriria woigwe uge wa Jehova niguo ya kibari yakuna wetware onawe ugaga iguru niria gukireire Jehova raigare etiga kumaka nyamukiriro giaku nekinyiguru nyamarika gwaku ndokamukinyira nawe ugaga iguru niria ukireire Jehova raigare etiga kumaka nyamukiriro giaku nekinyiguru kunyamarika gwaku ndokamukinyira onawe ugaga iguru niria gukireire Jehova raigare etiga kumaka nyamukiriro giaku nekinyiguru kunyamarika gwaku ndokamukinyira niwikite magegania ndingihota gutariria niwikite magegania ndingihota gutariria niwikite magegania ndingihota gutariria ndingihota gutariria niwikite magegania ndingihota gutariria niwikite magegania ciaku itire mihaka kuona umuthi turi o muoyo hinya wa gicoka giaku niguo tukinyĩtie haha ti-itherũ wĩembeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania Ngai ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania Ngai nĩtwagũtĩĩa na nĩtwakwambararia twakwĩnyihĩria na twagũtũgĩre ndwatha ciaku nĩma nĩwĩkĩte magegania nĩũgeneire ngoro citũ nĩũgegetie ngoro citũ nĩũthamakĩire mĩtũrĩre itũ Jehova nĩwĩkĩte magegania ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa magegania maku ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku ndakũnenehia nĩ tondũ wa tha ciaku nĩma Ngai nĩwĩkĩte magegania Jehova gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩ ũhinya na ũtugi na wendo mũnene ma na ũkaru waku kĩo ndĩracokia ngatho mũno ndĩnyihĩtie ngĩkwĩraga nĩ wega gatũrũme karĩ riri nĩgũtũnyitĩra rĩera rĩrĩ nĩgũtũhũthĩra ũrĩa ũkwendaga nĩgũtwarĩria na njĩra ĩrĩa ũkwendaga Jehova nĩgũtũtungata na njĩra ũrĩa ũkwendaga tũgũtungate hwa-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ ndakũraha hwa-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ ndagũtũgĩria hwa-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ ndakwambararia
hwa-inĩ wa ũmũthĩ ndauga wĩ Ngai, ndauga wĩ wa kũgocwo, ndauga wĩ wa gũtĩo, ndauga wĩ mũthamaki wa Zayuni, ndauga wĩ gatũrũme karĩ riri, ndauga wĩ mwene hinya na tha, wĩ mwene ũnene na ũkarũ, wĩ wa gũtĩithio kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, wĩ wa kwambarĩrio kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, wĩ wa kũnenehio kũrĩ andũ othe makũmenye na magũtaũkwo, wĩ wa kwambarĩrio ikĩro-inĩ ciothe cia thĩ, wĩ wa gũtũgĩrio thĩna ng'ima mũtũũra muoyo. Ngĩo ndĩragũtĩĩa ngiugaga nĩ wega Ngai, nĩ wega Jehova, tondũ ndũnareka tũnyihanyihĩrwo nĩ wega waku, ndũnareka tũnyihanyihĩrwo nĩ rĩera rĩaku, ndũnareka tũnue tu tũtũme. Ngai wakwa ndũnareka mĩmero itũ yũme yage gũkwambararia na gũgũthaitha. Ndacokia ngatho Jehova, nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. Nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Amen, amen. Roreri wa Theophilus TV na muthikiriria wakorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ mahoya mau na mathaithana ma ũmũthĩ. Ndagũcokeria ngatho, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega, nĩ kwĩrutĩra na gũsacrifice mathaa mau maku, gũsacrificaga nĩgetha ũnyitanĩre na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Kĩrathimo kĩrĩa Ngai ararekereria kĩrogũkinyĩra wĩ hamwe na njĩra ciaku nĩ ũndũ wa wĩrutĩri waku. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Mũthenya ũmũthĩ tuma thĩinĩ wa Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai, haha tũcemanagia nawe na timu ĩno ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya, tuma na Peter ona wa keyboard. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tuma na Minister Nyambu mwena wa intercessory backup na thĩinĩ wa hwa-ini. Ngai amũrathime na mwĩkage maũndũ mega, ndakareke nyihanyihĩrwo. Nĩ tuma na Pastor Moi nake nĩwe ũkũnyitĩrĩire mwaro wa kiugo, kana nĩwe ũthamakĩirwo nĩ Ngai gũtũnengerera kiugo. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũririkane we hamwe na family ciake na mũmenyagĩrĩre. Na tuma na Njatha wa drums, nĩwe uma gũthakaga drums. Ngai amũrathime na mũmenyagĩrĩre na mũtũrie wega-inĩ wake. Hakwa niĩ ngĩtwo Kama, ngahonoka na ngenda Jesu nĩ kũhonokia. Na ntuma na Shiro hakuhĩ ndiganĩrwo, ntuma na Shiro, Minister Shiro agũtongoragia mwena wa soloist na mahoya. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. O rĩngĩ ngĩtwo Kama, ngahonoka ngenda Jesu nĩ kũhonokie na kũndũ ũmwe wa rũũru rwake na kũndehe nyũmba-inĩ yake, akandua mũndũ kũrĩ rĩrĩa itarĩ mũndũ kũrĩ. Onawe ngwĩhoka Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega, wĩ wa bata. Ngai akũrathime mũno na akũmenyagĩrĩre, arokwendandũra na aragũtheremia we hamwe na family yaku, arakũmenyera nginya tũcemanie mũthenya wa rũciũ tũkĩharĩrĩria. Ngũririkanie tũkĩharĩrĩria mũthenya wa Friday, tũkĩharĩrĩria mahoya marĩa tũcemanagia ma mweri kũrĩa Mother Church kana Theophilus Njatha-ini. Ngai agũkũrathima na akũmenyerere na akũhe tigiti na akũgitĩre. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Bye bye. Gushagai gona kenete meshira makwa memaderu todo wiki magereire Jehova Ngai gotire tawe. Gushagai gona kenete meshira makwa memaderu Guthathaiya
Theophilus TV, MURATA wa Ngai.